no tuime guoya ke igoro Ngai aga mundu ihinda ringi Nigukura thima na kira thimo kingi Utige kugocagira undu-ini umwe Umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi Amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu Nigukura thima na kira thimo kingi Utige kugocagira undu-ini umwe Umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi Amu nie ndinyihanyiagirwo ta mundu Iria muoyo oya tomaga ciega ciakwa ikunjuke ngoima mirengeti-ini na ngoimagara thino ni ageire andu mahana mĩigua angĩ mahana cong'e na gĩthabai ono ngĩgeria kũmeka ciĩko cia tha makenaga rĩrĩa ũreura maithori Ngai Mwathani Keruka kia dota tugagika kia oi Ngai emuoreria orageria ngoro yakwa andu mathugundagira ria kiuru mariagira maithori madware ake mariagara na thigino ene magatuma mundu eriragerie gukua matumaga mundu eriragerie gukua atige ciana ciake itamuhĩtĩirie atige nyina na andũ ao makĩrĩra andũ taya Ngai wamombaga nĩkĩ Ngai Mwathani kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa oi Ngai emuoreria ũragĩria ngoro yakwa taya Ngai wamombaga nĩkĩ andũ matarĩ ũmũndũ thĩinĩ wao moko mao na magĩiyũra thakame ya andũ arĩa angĩ matuaga marĩ o wĩra kĩruka gĩkĩ nĩ gĩcenjetie andũ aingĩ mararĩega magatuĩka oragani o makĩenda kwĩrĩhĩria maiganĩre Ngai ngitĩra ndikanakinye hau Ngai Mwathani kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa oi Ngai emuoreria ũragĩria ngoro yakwa ndeithia kũmenya ndũranagia na nyamũ no kwaria na kwĩhumba ciano ta ũcio etagwo Mũigai wa Njoroge rwĩmbo rũthaka mũno rwĩmbo rwa kĩrathimo andũ meho matarĩ tha rũrĩrĩ rwĩho rũkoretwo rũkĩrwa maithori mũno na kĩndũ kĩrĩa tũgĩkĩũria nĩ atĩ ithuothe tũtuĩke a kũgarũrũka tũgarũrũkĩre Ngai nĩ tondũ thĩinĩ wake kũu nokuo tũngĩgĩtuĩka gũkĩona ũtheri na kũu nokuo maũndũ maitũ mothe magĩgĩtuĩka ma gũkĩagĩrĩra thĩinĩ wa studio tũrĩa gũkĩmwĩrĩte ngũkorwo ndĩ na mũtungatĩri niĩ no ndĩmũtire ta mũtungatĩri tondũ rĩu rĩ njũrie kĩũria rĩ kamũira no gĩtanĩtie rĩ mundu ratungata andu ri na to kumatungata ro uguo na wihokeku ri iyo ti ndungata no utungata ucio no utungata tondu riu ri ni guthii handu ukore mundu auga ni kindu arendia akwire hiki atu iki kimite kuria kwa mucaina direct uyu ukawekera muthenya umwe ikaumana riu ucio tutingimwita ndungata torio ngikiuga atiri hena mundu anyendeire kindu na kindu kiu ni kinisavite na papa cia ndirakiendaga ndukigeithia andu kimera witagwo atia Mwathani akumio amen njitagwo Jacinta Njeri Muriithi aha ni honokete Jesu ni Mwathani amen na ni ndiramugeithia erori ya Muthingi TV yes ni ndiragigua ngenete ni gukinya guku ndona wewe sawa na kunyita maundu tondu
Rito muthingi. Rire hagira ndingi muno mathina guku. Marogia kana muthigi. Urogia kana na naku o mundu kana riake. Ona wa mwene okana ringi. No we ntwakiona we mundu ugithiangite no kamenya maundu and by the way kumakie ndamaka koigwa etagwo Jacinta Jerry jitagwo Jacinta Jerry wa Mureithi na kimuthuri etagwo Muiruri na wandu aria matoe ni jetagwo NK Jiri niki eni ikoragwo Jerry eni ikoragwo hitite okay eni ikoragwo hitite Jerry tona ninde wa Jacinta Jerry ona keno gwetagwo hare go mona namesake ni namesake ruwe mami to direct ni ndathiethie oguo ari hare go mona wa ikomba agigithina kinabe na ukirutira andu wira ku oguo umuthiri ndiragucaria tondu wa kaundu na amenya andu aria me maitho manene ta ithui tuthia tukagera uguo tweka maundu savie kidogo ndona we mundu at least ukinyite ikinya rimwe mbere na tugaga ungienda guteithia mundu ndungimuteithia withi niguo no nginya ukorwo wigu nigetha hote kumugucia na kiambatire niguo ono ngode ukinya kirathi-ini kiria uri at least akinye halfway akorwo ne uma haria araikarite we okoka iguru niguo tareke toke twambie horo wigie kambuni no yetwo Prosec eno uma nako kambuni kambuni ino itagwo Kemuma Prosec kana itagwo Kemuma system kana Prosec Technical Limited riu tugacoka tukakimenyihia tukamita Kemuma Prosec nigetha wona ritwa Kemuma ukamenya ni ithwe na watu na handu haretwo Prosec ukamenya ni ithwe riu kambuni ino yauma ritwa-ini ria muthuri wakwa etagwo Kennedy Muiruri Macharia koguo ritwa ni initials cia ritwa Kemuma Kennedy Muiruri Macharia ore mwere kigaira kuria Kemuma no tugikigwa ni ritwa ringi ria adorogoro na ore ria Kisii kuri undu meniritwa maheaga mundu ritwa Kemuma na ni mwaye korwo muyo kana na ru kambuni yake ambiriria kituke kamwe tugite horo wa guteithĩrĩria andu ituri niki mukwa mukiru nakio Kemuma Prosec kana Kemuma Engineering System ediraga na indo cia security products indo cia security products e.g. tukaendia indo cia CCTV wiciria andu ni marona kamera ni cirekirwo bururi muno ni twendagia indo icio cia cameras tugacoka tukendia indo cia electric fence rugiri rwa thitima tugacoka tukendia indo cia solar tugacoka tukendia indo cietagwo intruder alarms icio ni iria cikiragwo masensa maria mekiragwo ruthingo-ini kana murango-ini kana ndirica-ini such that kungigia na mukora mundu uraringa kindu na hinya ni gutuma kiria alarm na no twendagia indo cia thitima na bado ngona riri nyamu iho ya fingerprint ndio kana ya mirango ni twendagia indo na gite citagwo access control indo cia access control system nicio indo icio cia kuhingura mirango na kiara na kandi na ingi no hoto kuri maswitch mangi mundu akinya na maguru ndungimona iyo ngwiciria ni irangenirie muno nigetha munene wakwa mione ni tondu wa studio no yako hena andu mokaga magacuthia riu atwikirire yatwara one yatwara nigetha aiko karaga gwatikiretwo hare system ni ria ri ndungihota gugicuthia twendagia indo icio ciothe na kinya automatic gates gate ici cihinguraga cia karimoti cikoragwo kwa nene cihinguraga cia karimoti koguo wakuhĩrĩria hau rĩ cikehingũra ti remote ni gukuhĩrĩria ikehingũra hari undu ugikaga ati remote iyo wi hanene riu wakinya hau rĩ kiria gate ikehingũra atiriri umuthi ndimwire ndamwikia kuria kuwa rikuo riu hatiri horo wa kuigua maundu ni mukeona na handu mungithie mukore na muthi mukagora indo ici ciothe tugwetira haria nduka ici ciri nigetha tugithia na mbere ri tukingira direct ni haria thiini ri andu ni moko ru maki understand niki turaririria na rĩngĩ hena mũndũ ũkĩhutuga atĩrĩ na NK ikaruta kau rĩ no nyende gwakwa duka cia Kemuma Engineering kana Prosec Technical Limited ciĩ gũkũ taũni twina duka Nyandarua House second floor room 204 along Kamaya Road off Rudhuri Avenue
kiria iri na barabara-inĩ ĩno ya Gabironi haria Kamae Road na Gabironi ciriganĩtie ri hau cicemanĩirie ri niho Nyandarua House iri na duka itu ĩ second floor room 204 o hau Kamae Road na Gabironi ciriganĩtie ri niho o hau gakona-inĩ hene ngĩ hau thĩ ĩtagwo Kema na kuo kũrĩa Kasarani Mwiki Road haria Kasarani police station opposite ni ukona duka itu ya Kemuma Prosec iriganĩtie na Family Bank yeah. Oh wow, hey riu we wakigera hau ukamenya guku ni kuria NK mena Madam Jacinta matugwetagira waingira duka-inĩ any of them kiria ukugura kuko ukorwo kimenya ati ni kindu kina wigiriki na ni kindu kiagiriire tondu ni kindu utuga reke tuke uhoro wa ciuria kidogo There is twari horo wa COVID. Ke ngwire ntwacinwo ni riua. Andu ni mahea ni riua. Amwe taitho twandikitwo twahite mango but I thank God. Guku tutinarengwo misara. Na mene bakwaria ma. Yu tutinarengwo. Kwina angi makirengwo. Andu marengwo misara. How was the business at this time? Hindi ya COVID-19 biacara nyingĩ nĩ ciathingithio reke tuge ona itũ no yagĩthingithirio tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakĩiguire transportation ni andũ maragĩũka ngari-inĩ makagayanio akwa ngari ĩragĩkuaga andũ 60 gũkua 30 magĩũka taũni no menya nĩ twamba twa affect tondũ rĩu ithuĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ona mũrauga kwĩna jam hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga gũtirĩ na jam na kuo town center gũtikoragwo na wĩra no hĩndĩ ĩrĩa rĩu kũraerwo kwĩna jam nene nirio tumenyaga riu andu ni maingirire tauni na nirio wira wikuo muno hindi ya COVID-19 ri ithuĩ twa survive ni undu wa Ngai ni undu wa kwenda Ngai na gugikorwo muno ni twendete Ngai nake agatwenda na twagikorwo ni tugisupportaga mawira ma Ngai na ni tukihoyagira wira tondu ni ngicokagie njugaga mundu wa biacara agĩrĩirwo kũigaga Ngai mbere mahinda-inĩ mothe ona ni ndĩ harĩa ndĩ nĩ ndonire matuka manene makĩhingwo ni ona ni no ndakĩmakaga tondũ nĩ wamenya mũrimũ ũcio ndwarĩ itherũ mũrimũ ũrakĩgũithia kinya thũngũ na nĩo rĩu watumakirie gũkũ tondũ rĩrĩ ndawa tũkiuga cimara mwena ũcio na kinya ũragũithia kinya Mũcaina na nĩ wamenya Mũcaina nake akĩrĩ ũgĩ ũngĩ na mũthũngũ na Indians no akimenya nikuo kumaga ndawa na nĩ maharũrũkio biũ koguo nĩ twamakire no twamakari twacokire he Ngai tukimwira o ta uria wiragwo undu mwega waneka nake Ngai ni agakuririkana ihinda ria thina ni agakuririkana ni undu wa undu ucio mwega wekire koguo hari na maundu twekangite turi Kemuma engineering nake Ngai akigea na ihinda ria guturirikana koguo ithuĩ ni twahotire ku withstand ni tondu ona ni gwakinyire handu gwituika ngari itirathie miena na miena no na ithuĩ Ngai atutemeire gugiuka rori ni cio ciratwara mirigo ni tutumaga mirigo miingi thiini wa bururi wa Kenya muno koguo riu hindi ya gutwikite ati ngari itirathie haria thika Sania ni tu affectagwo muno no ni riu ni twagikionire njira ya gugituma ni twatumaga na rori uguo na cigagikinyira kiria ni cigagikinyira customer itu na maundu makihutha heno ndu uyu njiguaga uhoro wigie kuruta mirigo na nja tondu tawe ni ndamenya of course no nginya ko kurona murigo uria ukiruta na nja wa bururi either Sania kana na kuria ukirutaga na ringi ukakora ati andu ni marateta muno makiria wakinya ni uhoro wa charges cia mirigo eno maundu macio we magutwaraga atia basi riu ni moriu threat kana thina wa biacara tondu maundu macio nako biu thirikari ya kĩigua ri no nyende muno ahũria biacara marorwo mwena ũcio tondu hĩndĩ ĩrĩa taxes ma kiria importation duty taxes maingĩ makoragwo kuo mekĩragĩrwo mĩrigo ĩyo nĩma nĩ tũrehaga mĩrigo mĩingĩ na kuma China na kuma mabũrũri matiganĩte kinya South Africa rĩu rĩ kiria kiratuthinia muno tondu riu kuragituika igoti rirogotu no riu ri tura affect kinya
the end user umenya ni mundu uyu wina bia nini tondu haria murigo ndekirirwo mataxes mayari mangi mataramenyeka ni makiri no meru ndikuhota kwendia murigo wako no nginya kuongerera kango riu nani ri gukanyongereire niguo guo ri turona tari marariha tax ya gakurufu gaka kanini kana ona tukiuge ni gurufu nene turona niyo marariha taxes no uri urariha ni the end user uyu ri uroka ukugurira kindu kimwe tondu nake no akuigwa that pinch na ngikorwo thirikari ino irakingirire irakiuga ni iragitira muno mundu wa thiri ni ambiririe haria o haria mbere murigo ukiingira ma taxes macio mothe ri ni magerio kuregiritwo nigetha nake uyu ri wi thutha witu ri the end user atige gukuo nake murigo angikorwo nima ni turauga ni tuguteithia the hasura tondu we warituhirwo ni ndarituhirwo ora nake no ko ujuka kuga uri murigo wa kiria wa jite iciri na mataxes mbayari tukari tukagayana na ya meki uri hari na tikwenda in fact idari ho tukoretwo ukona kindu kirauma kindu turendagia 5,000 kirauma kinyo nawe ukamoka uri okwira customer no kari guko mutari kindu kiu kirakinyie ukona ni kia haisa kinya 7,000 kindu kiu kaigwa ningi ni gia 9,000 kinya ithu na ithu tukamaka tukarigwo kinya customer magiuka o matire siria ta turamaka tondu hakiri ciao ciramera ni faida turamake no twako turamake ka faida kanini na ni turamaigwira kinya otha yani tukinyete handu turaigwira kinya customer citu na tutire na wagwika tondu nao hare yari no guo na wagiko hare no guo tureku na tutingihota na ngwiciria ici ri ogondira hitia ngwiciria minister wa horo wa maundu macio ni Moses Kuria kana uriku bisia ni Moses Kuria ni ngondira hitia ndo tari we na ikorwo ni we ri he mwanake wake witagwo Jonti na Jonti ni murata wa muci uyu riu Jonti ri ngwiciria ni ukuigwa makaya ma andu aya kundu kuu ti kwega ungiigua ati customer ni arongererwo kindu kirauma 5,000 kana kindu kirauma 500 uraigua kia haico rimwe 1,000 na kindu giki ri customer amenyerete ukigura raithi muno 200 ukaigua all of a sudden muri kindu kiu ni agura 1,000 kana 2,000 arafu riu kindu ukona murendagia 5,000 kiaruka 9,000 na kindu kiria urari haha ona ndungienda kwaria mbere ya andu no riu urarigwo riu ri waga kurehe gwika ate ni kuinuka na migonda kuria gwitu ni yagikire ati ni yakegani yathire o turi o toro riu ningi riu minister ya ni maririkane mafiu economy nyitirirwo ni andu a biashara biashara economy ya Kenya kwa marora okay ni turakigoca Ngai ni tondu ni mararora muno mwena wa agriculture no ni ndirori atiriri kai gutari mwena andu marakirora mwena naguo wa biashara tondu biashara ona niwe hinyiriria andu muno wathi guku kiria ri nyama kimari andu akiri kurira mararira andu mena ruo ona matuka maingi makihingitwo na ithu riu ntukinyaria Moses Kuria Moses Kuria matuka maingi ni mahingitwo umuthi report no nginya in fact tene saina niĩ nĩ ndirikanaga thirikari ya Mwai Kibaki saina gwathirwo kinya mundu wina 200,000 athiaga agatonga gugikinya ate kinya mirigo ni yagayanio ndungirehe tumirigo tunini makiamba makiaffectirwo andu acio na ndirakwira mundu angiathire na 200,000 na uke umake million yaku koguo ni hindi ya Kibaki ni andu ni maingirire ona ongirora andu maingirire biashara muno no riu andu mathiete makihingaga riu ruriri ruru rwitu ri ni kurukuria turarukuria na ni turarunina na te ithu ni turara biashara icio riu koguo no nginya mai tunyite guoko na tondu maraugie menda gucokia thirikari ino hau niguo ndiraigua makiuga ndiraiguire deputy witu na tugikena muno tondu ni onake ngwiciria ni onete uguo maraugie menda gutucokia hari uguo ha horo wigie thirikari ya mundu gwituti Mheshimiwa Kibaki na ithu tukuwa tumuheta maitho uguo ninyi tweteire tuone na guikara in fact ihinda riri ria kiria ri na tikumena ni twendete kiria the former president muno tondu ni twakiumirire thuraku no biashara ni ya guthu na igutha itoikana mathirikari ino ni ra understand magiuka on the ground no mamenye ni ate ndirauga ati biashara ni guthitwo na igutha inene ni undu wa mataxes maya mangi matari na gitumi marongererwo haria murigo ukiingira na makaga riu ri handu andu aingi moke maingire biashara iniri riu wakorwo riu ri ureuria riu ici ri
ona kinya tukenaga twanyita murigo oingira Nairobi ukaigua hena marua ma thibitari anga maotheru na makanjo na fire no matirenda no marua ta imagine rĩu no marua na wakinya harĩa ona wageria kwĩra njĩra ĩrĩa the right way no marenda gũkũhinya mũtwe license yake hũrirwo kĩrĩa hakuhĩ ona maita matatũ kinye rĩu atĩ fire rĩu na mafire no matirarora kana fire system ndo ithuĩ nĩ tũrakĩndiru no horo wa fire system onaguo no tũndiraga naguo matirenda kũmenya kana wĩna mũtũngi wa fire matirenda kũmenya kana wĩna indo icio ciothe wĩkĩrĩte cia fire no marenda tu o marũa nĩ warĩhĩra karatathi 5,000 cia karatathi kau ka fire rĩu ũkayũria what for ketone tukumaheo kahinda we haha no tono tugacoka niguo no o haha no tugacoka tondu ndamenya reke ngwire na ni ukunjitikia before muthu utukite ino report no nginya mundu witu ti mweshima Moses Kuria akome nayo negetha at least ungeigwe ukiaria haya in fact ndo ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu muno tukoragwo ni biacara biacara niyo na niyo menya by the way yes nyama kimayo theri na ruthuri koguo theri na kiria ri na kuria gwitagwo ate kamukunji akiri ruriri ruru ruothe na ngikoro fiu in fact niyo na ndaigua ke hatondu wariri hindi ya thirikari yo ngirari hori niwe menya nyama kima mathinjire ma ng'ombe nyingĩ mũno magi celebrate no celebration ye ogwo igwa akiguthakiuga ucio ni mundu ukoragwo agika ari on ground akaigwo rera uga no magongona macio marutire ma gukenerera kana guthinja ng'ombe na mburi na ki macokire magituika maithori tondu tweciragia ati hindi ya mundu witu aikarire giti kiria ithuĩ Gikuyu ni hindi twamumira in fact ona mundu arotaga umirite okeraga ogeka mathabu tari hindi ya Kibaki twagikenire muno hindi ya Kibaki ngikoro hindi ya Kibaki nirio tuona uhoro wa boda ri before hindi gutiari tuona uhoro wa tuk ri tanjira arumi acio the mangikaga atia ikuya mangi na ni waingi baithe mangihuraga andu na ni mbeũ njĩthĩ yes riu ri ni njugaga atiriri hindi ya Kibaki ri na ndirauga thirikari ni hakiri maundu ndiramimenereria ni hari maundu yagikite no mundu ari andu a boda Kibaki ni arutire na kiingi muno na athuri aingi nyumba uhoro wa kiria tuk ni wandikite andu aingi muno uhoro kiria na gukigia kinya thimu tene no amenya ni githimu kiria kiari na irio na haho yes na thimu ni yandikite andu aingi muno thimu ni biacara imwe yandikite andu aingi muno wa mbere tari ithu tuhuraga biacara na thimu tani ri ni wa mbere wa thimu in fact ona andu aingi matinjoi ni Jacinta moe na basi yakwa cia thimu moe na basi ya thimu yes andu aingi nuthu ya duka itu moe na basi itu matito riu na makimenya uria riu tukiuga twiha koguo thimu ndirauga ni yandikite andu aingi muno niguo wow reke tukihoro wigi future yaku na thaicio haria tukithaicio muthi uyu onogo mundu mothe tutigagira Ngai no o mundu nari ga plan gake karia akorwo akiuga mwathani kawira gaka gakwa kana gacira kadenda kugerera ndahoa tu uthie mbere yako kinye mbere yako ngiuga nginye okorwo kinyete mbere yakwa kuona ati thaicĩ at least covid ni ayo kana ni ahoa onogoro gutire na mbia thaicĩ for now at haria tukithaici uguo muthi uyu ni deputy utire nacio mbia gutire where are you heading to inyuĩ mwita Kemuma Prosec ni Kemuma engineering ri twina goals citu no twende ona ithuĩ Kemuma iyure Kenya yani yo handu wathi wa ikigwa Kemuma i hau na no twende gukorwo tukirehe mirigo na njira nene uria turehaga na ningi no tukiende o maundu maria makiriragĩrio ni andu mundu ukinyita kindu giake kanyamuti ugu ona gatiri wa miakora gwito murangari mweno no ngende gwikara mweno uyu nani no akiwona ora ni tana kiona matatu nyingi ndinaigua inegene ri no wona akegwe dio kana wakora hindi cire cire mathukuru cire cithomaga na haha rongo ndimera moka makeyonera mone mwana umwe rage une andu atano ngari icio ithano na ti ngari macini muringa ti provox cia bata kugira ciana na guku ni ngari ndungu he mutumia kirete thi thaici na wewe wita mutumia ucio ararigwa atiriri ena ciana 4 kana 5 ageretie kuhura nguo amuginya ni marore migongo akona riu kamweke gake ke biacara-ini would you advise
mutumia kuingira horo wa biacara kana mundu wothe horo wa biacara? Atumia muno ri ona tucokete thiini wa Biblia ri thiini wa Proverb 31:10 twiritwo mutumia ngatha arutaga wira na moko make. Ucio ni Ngai mwenyewe ugite uguo, mutumia ngatha arutaga wira na moko make. Tugacoka Biblia ewe gatwita atiriri ati turi Mary ships, Mary ekuaga mirigo irutaga irio kunene ikarehe nona rero tuhetwo ritwa rinene no riu atumia matire memenya atiriri ati mutumia waririirio ngathari agirirwo kuruta wira na moko make. Atumia itu ni makoragwo na fia mageciria ati Ngai amombire kindu kia mbere twombirwo ni Ngai ni turehe ogoci hariwe. Second tuteithia athuri aitu twiritwo turi ateithia na athuri aitu metikire tumateithie matige kuga ithuĩ turi akurera ciana na guikara nyumba rurire rwitu ni guri andu matetikagira atumia marute wira no ta imagine agiko Ngai uria wombire thi na iguru na akiumba mundu ri ombeire muthuri ucio mutumia ndamombeire nyambo amombeire mutumia wa kumuteithia koguo ri ndiraguteithia wira uriku ndiraguteithia kurora ciana kurora maundu ma nyumba na kinya Biblia iyo igatwira Proverb 31:10 ati mutumia agirirwo gukorwo akiruta wira na moko make. Yes, koguo atumia ni magirirwo gukorwo tukiruta wira na turehage Biblia ratwira ati turirehaga irio citu kuma kunene tuhana Mary. Na atumia tugacoka tukerwo hau Proverb mundu athia thome uhoro wa mutumia ngatha kana athikiririe rwimbo rwa mutumia ngatha. Twiritwo twaruta ati ni turi handa kinya migunda na ni turi guraga kinya ngundu na tugaka turi guraga ngundu ni turi yani ni turi koguo ni turi guraga ngundu na kinya Biblia handu hangi Isaiah 65:17 twiritwo ni turi akaga manyumba no riu hau ni andu othe ni mari akaga manyumba na tuikarage manyumba maitu matirikaragwo ni andu angi turi handaga migunda itu na tukaria na tukaria na tukerwo ati ni tukurathimirwo wira wa moko maitu. Koguo riu atumia ri ni metikire hari kaundu gakoragwo kaguaya mutumia kuri atumia mohetwo ni guaya ati matifati kuruta wira na magakona kiundu kingi itangimenya niki kiohaga atumia gia gwiciria matifati kuruta wira no reke ngwire tari maica uguo mahana ni ndirakiguira atumia aria mari nyumba tondu riu agiko mutu uguo wiki uguo rahaica ri tajira no me mutumia uyu ndari na wira ena ciana uguo wauga inya ciana itiramenya ciwe mami na baba ni Ngai yake Ngai no yake ri ndiagaga riguo guore ni ngiuga atiriri atumia muno mahinguke maitho marute etha wira uria ungiruta wambiririe ona ithuĩ tutiambiriirie na maundu manene twambiriirie na maundu manini muno na tugiuka ikinya biacara uria endaga gukiririria tugikiririria kinya haria Ngai atukinyithite na tutire turakinya tondu ni wakigua twina goals hena kioneki bado watiri horo wa gukoma handu hamwe gutiri handu ha gukoma ona wadirikania hindi ingi kana ka mundu ungi kwao ni mikarite wega ni andu Ngai akiririkanite no riu gwiciria munene wa ciana icio wa nyumba ni makorwo makionithio ati tihingo ciothe baba anyu na mamu anyu makorwo mena cio na riu rimwe kana kau ni kamwirire mamu I need this and this mamu wao akimwira thii hoe Ngai umwire atuhe wona atuhe no ni ngukunengera nake mwana otoguo wakiuga athira kihoya rikie kuhoya ayukakira mamu wao ndamuhoya koguo ni akunengera riu nengera atiri horo weterera ni kuhoya na gwitikia ati indo ni ciagikinya ni tukihoro wa gweta muno kiugo kiagenia muno hena ndu we muhonoku ucio niguo nduria uragenia ndi muhonoku na we muhonoku ri thaici ri ni atiri haro ndirafinga ndu no kwendera uga tondu niguo kuri awathi wakora atumia meho makorwo kanitha-ini kuma mandi nginya sadi mundu uyu aturaga ati athambagia kanitha ndi na uru no kuga ndirakiuga ni guthambagia kanitha na rege gukihura iti thutha wa macio mothe ri ciana ciri o nyumba no imwetereire nigetha ithikarie no mutumia atinda kanitha-ini hihi ni ukuona ta hena gathina ukorwo yes ni mani turagitungatira Ngai na ni mani turakihoya
But how is it possible ungĩakorwo ũkĩruta wĩra na wĩkĩrĩra ũguo hokete Ngai agwĩkĩra maũndũ? Riu ri o Ngai uyu ri o hau Proverb 31:10 no twiragwo mutumia ngatha agirirwo gukorwo mugi na nitugaga atiriri mundu ni a balance life spiritually na physical he maundu ma Ngai he maundu ma kanitha na me maundu ma muturire maundu mayo waga kuma balance wega no twambagia na Ngai tuigaga Ngai mbere. Yes. O Biblia eno ri mutumia ucio ngatha ri Ngai augite atiriri okiraga tene wa utuku nikikira tuma mutumia ucio okiraga tene wa utuku nigetha amathie Ngai na afange maundu make ma kimucii acoke erwo no nginya agirirwo kuruta wira na moko make. Riu ri ona ni ndanakorwo bondage niyo reke njuge ni bondage kana odini weho na ni kiundu kingiraga mundu ageciria ati ubatie gukorwo mande ugathambia kanitha ugatinda kanitha Tuesday ugatinda ona kuri kiundu kingirite gikoragwo kingirite andu atiriri andu magirirwo kinya guthi kwahunjia mucii gutinda ku no ri wamenya riu no agakiria no agakuhe muhunjia chance no me muhunjia ri mucii ni muthuri wa mundu na ni dadi ta imagine riu kinya ciana cia hunjia ni ndonaga atiriri ni kaundu riu ndanona ndonaga ciana cia hunjia na matiri na freedom na hunjia na ni baba akinya mucii umenye ni baba na akinya mucii ni muthuri wa mundu na kuwe na koguo ni ri riu hindi ria woka gwakwa riu muri atatu guo ri no mane roba ni watinia kiundu kiria kia family riu koguo ri otho bururi uyu witu tutikire turamenya uguo koguo kwa muhunjia ri kuri thiku iria kwagirirwo guthio na ko ni fellowship ndikumera matigathie ni mathie thiku iria na mamenya muhunjia cio ari mundu urenda kumwita dadi na kumurugarugira na muhunjia uyu ri hari mundu uramwita my dear riu koguo amba woka watinia kiundu kiri no riu ithu tugaga no Ngai mokaga no Ngai Monday Tuesday yes nake muhunjia nake ri aka entertain uguo no ni kwagirirwo riri andu magirikira Ngai ni ri na niguo twerwo mutumia ngatha akoragwo na ugiri ni ukumenya either muhunjia akorwo gwake ni gwithia fellowship gutigithio Wednesday ona agitikiria andu magitinde gwake mande ndurekererio muhunjia na mutumia wake ciana matikirekererio mekithio homework ni ithe kinya arore mabuku kuria hunjia matari Matio ginya Matio marora kinya mabuku ma ciana ciao na ni no ugi urabatara reke ngwe no ugi urabatara riu naho haha ri ni ndanakorwo kiundu-ini kiu gya guthia kanitha twi youth tondu tutire na wira ri fact ndarutaga wira wa kwandikwo ndandigitwo wira wa kiria wa kurora nyumba ya ciene ndarihagwo ngirisi ithatu riu nona riu ni ngirora nyumba ici ri no me muthenya day free aiko we free na muhono kure ngira tu sawa wali sawa ni ndaikara kiria kundu twakiguraga waru wa kuburi na ki ai maica magithora ire na kuria ndaikara makiri undu umwe thina ngiri ithatu we muthenya ukiri na budget ga ngiri 20 na ndembere riu ri ni ndakionaga atiriri andu au gitinda nyumba ri no me andu matitindaga kanitha-ini ni mwago ni kuboeka no riu ri ni nge opt atiriri kwi handu ndakinyire ngikigia na ugi ndakihika ni ndakiona ni ndagia mwana wa mbere tondu mwana wa mbere nake umenye uri kugia mutumia ari kugia mwana umenye ni igimara ringi mwana uyu no ameno arakura no ari gwetia na mwana uyu ni aragwetia indathi na ndurona ni ekwendaga thwiti gakuo kega riu ri tureire twagitinda ku no riu ri tondu twatinda kuria ri twathi twathambia no me kanitha irikire tene no tugwitinda ku na story koguo story ici ri cikamuoha ndungiciria uhoro wa your future ndungiciria growth yaku ndungiciria kuhoera muturire ndungiciria guthikinya gwetha wira tondu muohanite na gikurubu kuu mukimakagio ni mika maundu maria kaga riu ri koguo ri twagirirwo ithui turi andu a Ngai tugie na ugi na muturire reke inde mwire ona mwathi kanitha-ini mwe grupu uguo wainuka gwaku inukaga uri uyu uri umwe mutinukaga gikurubu muinukaga muri umwe nie ni ndirikanaga hindi Ngai anjohorire kibondage-ini kiu ri ngithie nie kuria thomaga muhunjia witu we angikuona kanitha-ini no muhitanie uthomaga ku
kiria mwathambia kanitha ni guthambagio kanitha na ndanathi guthambia no mwarikie guthambia tondu ithambagie karikio thaa 1 kana thaa 2 watu waende kazi ku ni ngo angi gukora ku tamaka aido onaga ni aido mind thomaga kuri muhunjia kuri thomaga kanitha wa Jesus wina haria Ruisambo kuri ndungata ya Ngai etagwo Prophet Edward Mwai na reke ngwire ucio turutite na ugi wa roho ku niguo ndahingukiire maitho ngimenya koguo kanitha-ini ti gwa gutindwo reke ngumakie angi gukora ku na ni uthambirie kanitha agwira gothi ugurute wira tondu ndarenda andu matuike aido na ndarenda andu iguta kanitha-ini arenda wendi wake endete andu marathimwo amen koguo riu ri mwarikia kanitha thaa 1 mwende nyumbani mwende nyumbani ini atia muthie na riu ni akoragwo tutiamenya niki no me kuona tara muingata no riu ni ndi Jacinta ri nduikite oguo ri ni advice iyo tondu arenda andu othe akanitha ucio makorwo makiruta wira na matiri ndarenda turute wira ati nigetha turehe muhothi ithu enyewe twiteithie tondu twagithire ku twina thina in fact tugithi ku twari na thina muingi muno no riu ni undu wa gutindikwo oguo ri ni undu wa gutindikwo oguo ri tugatuika riu kindu kiu turi thaisi riu koguo ni no njuge na ni atwiraga uhonokio ni tigai mundu guikara na urimu tuikarage na ugi ugitungatira Ngai na Ngai ucio niwe kwanza arenda ugi fiu tuikare na ugi no igwa Ngai haha ni erite mutumia ngatha uria agirwo ni guikara mutumia ngatha agirwo kuruta wira Ngai watho wa Ngai na moko make mutumia uyu agirirwo kugia na ugi mutumia uyu ni agirirwo gukira gatene no menya riu atumia ingi mokiraga macereirwo fiu iwa magukira macereirwo ri no makuruta wira kweri okira makora ngukugire tene na ciambia na ciaria riu koguo ri ndirahura ti wira wa Ngai njukite kuhura nie ni ngwenda ku apply ugi wa Ngai tondu riu maciana sikinina miaka 5 uria uma na miaka 5 aruga 10 uria uma na 10 aruga 15 acio thukuru acio secondary riu ri tondu riu wa gitinda wira-ini guku kanitha-ini ri na kanitha umenye ithambagio kuri muthenya uria ithambagio for sure ni ndiraria andu aria riu mundu athiaga kanitha-ini ati ni for leisure kana ugathii riu nigetha mu meet na the other youth mukiaria ona ti maundu moru muraria murathoma uguo mukauga mikekire na nima na ni wega muno no ni ngwenda kwira andu aitu andu a Ngai ni tondu ndakinyire handu na ningi uhiga ni in fact ndari muhe ni kiundu kiu ona ningi oririo ri ingitura ona ni Jesus wina ngihoya garabashika okuma kiroko kinya hwaini no kaigwa waikurukirirwo wega we na nema ni wega tutirege ni tutigwa twaikurukirirwo ni breakthrough njega no riu ri wainuka muciiri ha hari mutu hatiri handu ukwirwo ni urabashaikia nduguthi ndukaini ugeni ndatinda riu koguo ni tuhige andu a Ngai na manyite wega na Ngai amateithie kunyita wega tuhige to balance tuige Ngai mbere na tumuhe space iria Ngai maitu mothe tumunenge tumuhe space iria Ngai endaga tucoke tumwire Ngai ucio tuhe ugi wa gukura na mahinda kinya Ecclesiastes twiragwo tuikare na ugi ni aritio maundu ma ugi muno na Proverbs ni twariti ningiri tutierute na Proverbs 6:6 na thigiriri twiritwo we kiguta giki kiguta turi uri toro ona we uri uguta waku ni ndanekuma na kigo kiu muno ngeita ni kiguta ngeuria uri ukirari na ti toro ndire toro wa kuria wati ugakoma toro wa hakiri kiguta giki uri ukirari Jacinta uri ukirari koguo riu ni ngwenda kuga atiriri andu othe a Ngai twirute na kanyamu kau getagwo thigiriri thigiriri ndiri mumiathi na ndiri mimirori na niguo no thigiriri ino ri igagira kinya hindi uranjuria horo wa covid ri thigiriri hi gutire yakuire niguo ona ndigwiciria no ngera akinyirwo tondu igagira muthitho wayo na twiritwo tuikare ta thigiriri iyo twirute yani mutumia muthuri ukiria hakiri ciaku andu a kanitha andu aya turikirite tukirie hakiri twiga Ngai mbere na wahoya Ngai na warabashaika ucoke o Ngai ucio mwire agukirie hakiri ni ati ubatie gwika na gutire kindu gicamareke ngwire thiini wa Ngai ta kuhota kuiga
Ngai mbere no manage muturire waku wa spiritual na Ngai acoke akuhe wira maundu macio matwaranaga wega muno tondu we wi muhoi Ngai nduri mundu gathi kuinamirira guoko mwire yes koguo Ngai ni akweheririe thoni no riu twaga kuruta wira nikio ona turakinya handu ona nyumba ya Ngai yagekeka yes ona tugaconorithia Ngai mwenyewe tondu wa riri ni turegire kuruta wira tondu turi ahe hakiri Ngai atuhete nyingi biu na thia gatuka na Ngai athia agitungagirira ikana kongoira iragongoira kanitha-ini na riu ri wendi waga kurutithia hakiri cio wira kinya mawira ni kuri kinya mahunji muhunji ndangihota guthi wira hihi uyu wa ndeire muhunji committed no ni urona muhunji ucio no arime na arime na ndie bebe ciake o akihunjagia ndoi bebe itirahunjio hindi ri ari kanitha itirendio hindi ari kanitha-ini ainuka ri githe ndakuhotia kwendia bebe ciake kana aigire mutumia wake wira mawira ni maingi kinya mahunjia na mandu aya tureita spiritual field andu aria wigua marikirite mawira ni maingi kinya matungati kinya matumia kanitha mawira ni maingi ni haria mundu atarenda kuhiuria hakiri ciake amenye wira uyu niguo wako mtuteire kiria twetereire mundu ahutio na ku kuhindi mudai na munene muno ngoma ni moru ngoma arutigira mundu wirai ngambia kurota ati ndire toro o uguo cione kisikambia kunyingira ngathingona ati uri ngithii ndugame handu barabara-ini nyone gitonga gioke gikiro waru kina ngari muthemba ta wa V8 uguo anjire naigua te gukua na riu haha thutha wake hena briefcase na ina milioni 5 anjire tu ndaiguite kangurathime nacio na riu ni urubona kinya hagu kinyite gitonga kiu kai gitonga ureciria reke ngwire ona ndikimona reke ngwire gutire gitonga ri level ya gitonga ona gitonga kiu kinene ona kio kirakini na maundu manene kingirwo mbere ya mbere yake aiko riu aria meguku ri ithitio hi magiakaga ma apartments koguo gutire handu thiini wa life wituikaga ati ni wakinya na njugaga na githungu tutire handu tukinyaga comfort zone ati riu gatuika ati gitonga kiu ni giguka gikwire ati million ici ta imagine kina million 5 gitonga kwanza ni active muno ona tuiguaga itonga ici nene thaa 10 cia tuku ngari icio cithiaga bara ni cia itonga icio nene tondu mari na riri ni aroka kuhingura mukawa wake mukawa ABCD agicoka we thaa 5 ri ni orokira ri ni onake arathiraji ona ndo muhuthu na tiriri tari mundu ta his excellency the president ani agira niki aragira na naigua mundu uyu kumatumbe tu 1.5 million o muthenya kinya in fact yako kinya na nguku ingi ciumite te India no nginya ukire koguo riu no nginya ukire utige gweterera ici iroto mutigena cio ntuhana-ine no menya ndiguo guo tondu reke ngwire ucio niguo uma iroto ta icio nginya rimwe ngathia kanitha-ini ngathi kanitha-ini namenya no gakwaragia ma ni namenya ndi muhonoku ni wega ndenda kwaria matone ndanona urateithia ngauga atiriri mecia macio mangoraga onake mundu ungi no nginya ukoragwo nimo ngathi kanitha-ini handu ona ukanyitanira kinya ukuhagiriria itonga ici cie kanitha o nigetha ati maigue tha makuhe ngiri 10 ni wona utire ko in fact ni ndio twingi nyandikitwo ira ngiri 3 ri no makoraga yona ngamageithia muno no ni ndionire kinya wa kungurira cai utire no ramageithia kinya no kama mena bure ni no kama mena bure no wona gitonga giki ri kina milioni icio ira urathone urahoya 5 no na keri na project irenda milioni 50 riu akwamba gugwiciria we urarota na ndurarehe input thiini wa milioni ici 5 mwetiriri na nihe na kaundu tungika no tuthondeke maundu milioni ici cirahuthikaga milioni 5 we ndurona itonga ici nicio cirathi cikarahia manyumba ma residential ma kwendia na riu we mubangiria ati milioni 5 ni gitonga onake hau ari ti gitonga kiu ureciria hari na maundu arona na hau mbere hari na apartment make arenda gwaka na riu tumamenagira tuhu ni ndana thiginya kanitha-ini reke ngumaki ngaikara thi uguo ni thoma kanitha munene na ndikuhita tondu ndekirutaga wira kuruo kwa evangelist ucio wa Ngonjiri na kanitha munene kucio wana wona ni tumwe andu makero mauti sadaka makero mauti sadaka ngona mathire ndathimira mathabahu ngona haria guhurite uguo ngagwa na reko mwathani no waririe mutungatiri
umwire umuthi no muhere tore yakwa njitagwo njiri umwire agwetereyo no umwathe icio mbia ciothe anengere nginya nimo gacara akauga umuthi mundu ucio ainoka na ngiri magana mana nona riu okay tuthia nona reke ngwire andu nĩ maruta wĩra please ugutana kwa kuruta wĩra ona tuthia gwikira ahunjia mathabu na tubati no nyenyo ni right yake muhunjia haria mathabahu-inĩ ri mehokeirwo mbia icio tumaheaga na mehokeirwo free wari ukoba mũru mũno no nake muhunjia nake akoragwo na mabataro maingĩ muhunjia ni arona kanitha wake ni urenda gwakwo muhunjia ni andu aria me kanitha riu tiga we urahota kwirutira wĩra hihi ari ku mundu ungi mwanju kanitha-inĩ ni mateithagia andu ta wale ni marĩhagwo mũico wa mweri kuri mundu urarĩire muhunjia nowe ukuhutio ateithia andu aria riu nawe mundu wihotete uguo ri ni ndona haria uria kuhutio na ngatha mwathani kamwira mwathani ongerecia yeye no kamunengera ritwa riu ri ingiuga atiriri mundu tiga riu mundu wina chance ya kuruta wira ri andu ni mamenye mahinda ni guthii marathi na ni wona riu indino president aingira miaka 5 tugukora yakinya tuigwe riu ni ungitora nyingine twacoka kuri riu koguo andu mundu wina chance ya kuruta wira ari mutumia ari muthuri ari mwanake na muiritu especially anake ingi na iritu ni marate time yao ona ni no ndateire time yakwa ke okwa kuhiuria meciria uguo andu marute wira na tiga gweterera wira uyu wa ati wigirwo unengerwo milioni ona gwenda kurengana miario mundu witwo ti Njoroge James Muini arauga atiriri NK kwina angi marauga atiriri matiri na capital ri okay ni njaragiria atumia ngamera atiriri nie ni hete gitio andu aya marutaga mawira maya monekaga tatari mawira kinya mutumia wagaga kwiendia mwiri agathi akahura nguo maniguo na ndina example ndiraheana muiritu umwe ngimuhea idea ya kwendia thabuni ni nieraga thondeke ngimwira hasa ni ndingiona mahinda macio itondo ndina tumahango 1 2 3 akinjira thabuni ucio ri urenda ciringi 500 githurai 500 magathondeka mutungi mugima mutungi uyu athondekaga nona athondeka na 500 athondeka mutungi ukamuhe ngiri all of a sudden ri icio ngiri 20 ciingira endia mitungi 20 ate ngiri ci 20 ri ri tutire na mieke ya biashara to turakiaririria mieke no ya biashara ri ndenda kuruta mundu uyu munini urauga ndari naka abotige imagination tiga uhoro wa milioni atenga 10 milioni kana ngiri 200 kana ngiri 100 urutirwo ku we ruta wira ucio na ndauga ni ndite atumia acio matendagia miri yao nigetha mahote ngai ona aini ashiro wa GP matiari arutia wira nyumba na kwendia mboga kwanja yes aini aingi even Mary Kondra igwire ha akiuga ate ari mundu wa nyumba yes aini acio yeah andu aingi anene na kinya andu aingi aria tutoi maumite wira-ini wa nyumba riu ngauga atiriri mundu githe ndathukuma ngiri 20 all of a sudden tuge after mieri iri tondu niguo akinjirire ni ahingura account mundu tarari na kinya account ucio mundu ndanyite ngiri 20 ndagwe gikomba ndagure nguo ku cia kamera cia tumia ma blouses ma tumia aturehere ithuĩ turi ma office-ini kana kuria ku mwe busy na maundu na nitukumugurira acoke amenye muciĩ wina kana akagutha kuo agatonya gikomba agure nguo cia ciana riu ndenda gukuonia uria mundu uyu aumite aume 500 endie thabuni uyu wamuhe capital riu nikio ndirauga atiri tukiuga andu mokirie hakiri ri ni njiguagira andu tha tondu nikuo homohetwo hakiri it is a bondage ukombo wa ngoma muru muno in fact juire ci turekira urathi ugakora ogastoka kanini ona kiare amwe mara hathi yes na nigastoka nini ukona mundu kastoko ka ngiri 20 ka ngiri 10 na kastoko gaka ka ngiri 10 ri ojuire no hiye kamutigiria 3 ikamutigiria 5 mundu ucio angiruta wira ucio mieri 3 ri ithe ndona mbeca cia kuiga biashara nene athie riu ri uyu ri wona ngiri 20 ri ni twamutuma gikomba niyo ya ma blouses ma kamera ni twamutuma gikomba niyo ya nguo cia ciana all of a sudden ni ukumuigwe na ngiri 100 riu uhoro ucio warotaga ri warotaga bone ngiri 100 rimwe ri ithe ngai ndagikuhe no akuhe ni undu wa riri gukiria hakiri ciaku
Koguo ni ona kwi handu ni in fact nyitaga meciria guo ngamaringaringa ngera mwathani maya hakiri kinya hau nginyite ni ndi Jacinta hau ndi nyine ni roho wa Ngai wa ndeithire ndigaikara ina comfort zone in every comfort zone tondu ni Kemuma twamembiriirie na soda Kemuma norona Dota twari gatuka-ini kanini kaiganaga kioro he koguo riu ni ndirauga atiriri mundu ni okiri no hindi o tureire tungiguire ate no urute wira wa soda ni ndireterera mundu wina na ngwicire ndio ni gibao ndireterera mundu wina mai bao hindi iyo ni ndirageterera mundu wina viiti ona ni gugithura ingithura guikara runja ndingithura nani riu ri no nona riu ni twateire mahinda maingi muno no riu ri ni ndirakirirwo muthuri wakwa ni muhariririe ni Ngai na ngikireherwo no riu ri twahacurite na muthuri aumite ibarua-ini niwe riu source ya kiria niwe wina vision ino ya Kemuma ni ni kuback niwe wathomeire wira uyu wa kiria wa because na kituke haha riu twi kapu riu ni NK na mundu wake NK na mundu wake ri no wambiririe gatagati-ini gaku na riu ri ni hakwa ndiendaga guikara nyumba kuria nyumite ni andu mekeo kinya iritu koguo ni ndaiguaga ngino yani ndakarite muno ni guikara nyumba na my sister othe mari mawira koguo ni ndamwirite anjigire ndahika no waigua riu kuria wiritu-ini twakire na maringo maria magikoragwo na iritu na anake mia ni kiria ni gwenda mundu ra self drive ni ne mundu raikara tho ithu tutiakiigagira ati macio ma self drive no ni twakiuga turenda working person at least mundu ari nyumba ndaici ni V8 ona mawa te kuga helicopter riu ucio wa V8 ni ta kunota iroto icio rauga warotire ithu twenda mundu rari ha nyumba uraruta wira mundu muku grow no ni wakimenya ona no ugitungane na mundu rume utakire na wira na Ngai akimenya uria kumwika hi haria uhikine wanyu utigie 10,000 na mwambie wira hau kana ndui hau ona ho ni hambagirio wira ni ndamenyire tondu ndaigua atiriri agikorwo wambie na ciringi 500 ri Ndikiwikite no ni njigua he kanyamu gatigaraga ni ndiwikite ni njui he kanyamu gatigaraga uthu gakwa twagikaririire nyumba githira mukia ni mwagacoka kuura nyumba tukumite ona koguo ngiona ndonaga riu 10,000 nicio tigarite ni twari akenda na tutire riu ngarigwo riu next koguo ni ndonaga future ngiri 10,000 ngarigwo riu tugwika atia otho muthuri wakwa ni hard working muno ni arutaga wira na kio wa ibarua ni nderirwo ni nguheo muthuri na ni haririirio muthuri ni roho wa Ngai na muthuri uria aheire muthuri uraruta ibarua cia maundu ma thitima aya weta kuhingicirwo wonanani nake life ni ndahi kopero ya hetwo ndahingicire ukimenyitha guo uria wothe nderirwo tondu no gukirwo no na andu mugaga kwa maheni riu mwakiigua ni kuri ndungata cia Ngai cia ma ona ucio ndirauga kiria nabii Edward Mwai ucio ni ndungata ya Ngai ya ma rweko tano na ni uronire ni aranathire ithurando na arari mwena wa kiari wiki ndureke nguhorwo muno nduhorere na maundu maingi arathite maundu maingi arathite yes riu ona wira uyu wa Kemuma nowe murathi niwe wahuthirirwo ni Ngai kuratha wira wa Kemuma tondu ni wakinyite handu producer wakwa Sadio kimenya tugwika tondu riu mathina make ni wakinyite handu ngaigua ni wanema wi mieri 7 ngithie kanitha-ini tondu nowe wandathire ri no me gugicoka nyumba-ini ya Ngai wigue Ngai arauga ati ona itari ndirakinya hari we ri anjirie we mama usifunge hiyo kazi na ndio ndajui we mama usifunge hiyo kazi na ndio ni ndajui tondu kiria ndari mweru thiini wa kanitha riu Mungu analeta pesa na Ngai ni arehire na tiwe waheire ti pastor waheire ni ndathire na uguo we mama usifunge kazi Mungu analeta pesa niena ninge thie ngituria maru ukiuga mwana ni kiuga tutaninite mieri 3 Ngai yoka ucio ni ndona 200,000 twina muthuri wakwa na ni waigua ni thina ni wira ukungiite ndiu kuma hau wira tugitofora riu koguo ndirauga atiri ni nyendaga guthi hari mundu uyu wathi
na njue Kemuma twamĩambirie na soda twendagia kinya indo ciĩtagwo buns na nĩ ndendagia mũno soda niĩ nĩ ndendagia buns thigonji kĩmũgate kĩrĩagwo kĩarĩagwo ngai akĩhaka maguta gĩkoneka tarĩ gĩqueen cake gĩakwa kĩonekaga tarĩ gĩqueen cake tondũ nĩ kĩarĩagwo ndakuaga mĩhuko ũguo nacio soda o ndĩ hau second floor karumu karĩ kanini mũno no nĩ twagĩthire room 204 nĩ nene na ngai agĩthia twandũrĩire mĩhaka ũguo amen niĩ ndendagia soda na niĩ ngĩendia soda ndetagwo kinya mama soda ndendagia kinya irĩti ithatũ muthenya umwe yes na rĩu nĩ ndamenyaga kĩrĩti nĩ kĩrahe 240 faida 240 buns nacio nĩ cirahe ta 300 maĩ namo makahe 240 koguo rĩ gĩkinya comfort zone na gĩthĩ twetaga comfort na ngĩtukania rĩu nake mũthuri agĩtukania twambĩrĩirie na wĩra ũyũ wa thitima no nĩ waigua nĩ wamba kũngia mĩeri 7 rĩu nĩho soda na kĩ tuonire tũkĩũnyitĩrĩre rĩu rĩ mũthuri nake rĩ nĩ arona toguo ndeka mchanganyiko ta ndĩrahĩtia no agĩcoka akĩona rĩu ũhoro wa nyũmba tũrarĩha nĩ raithi kinya ĩno ya wĩra nĩ yarĩhĩka rĩu naguo ũrĩa wa thitima wokire kahora ũyũ ũkawĩingĩrĩte rĩu ũgĩũka ũkĩeheria rĩu ici ciothe rĩu ũkĩgarũrania wĩra ũcio wothe rĩu nĩguo tũreta security products rĩu tũtiendagia soda na tũtiendagia buns icio rĩu wĩra ũyũ wagarũrũkire ũgĩũka electric fence intruder alarms access control rĩu nake o ũrĩa agĩthiaga kũhũra ibarũa rĩ ahũraga ibarũa in fact ũkaya rĩmwe na 500 kana 1000 no ngai mũthenya ũmwe nĩ akĩhotaga agĩũka kinya na 40 na ni ngamwĩra haleluya ici gatare cia kuboost wĩra nake nĩ mũndũ rĩu arĩkĩrĩa nĩ focused mũno na nĩ mũndũ wendete wĩra koguo kĩng'otore gĩake gĩothe akĩroragia wĩra-inĩ atĩrĩrĩ na ndiandĩkĩte mũndũ nĩ kuhatĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndeyandĩkĩte na ndierĩhaga atĩrĩrĩ gũthiĩ nake mũthuri nake nĩ gũthiĩ aragĩthiĩ ũguo na ndarerĩha tũgũthamĩra gũkũ tareke ngure atĩrĩrĩ nĩ kũmaanisha mwanake wĩ hau kana mũirĩtu wĩ hau yes nĩ mandũrabatara mũndũ wĩna maũndũ macio manene ndona ndũrabatara ta haha okay hakiri nĩ cio mũno cirabatarania tondũ kinya atumia to that point atumia aya mena athuri matarĩ wĩra maratinda makĩruma athuri acio mũthuri ũcio ndagĩaga thayũ na we wĩna mbia ta rĩu niĩ ngĩkorwo na mũthuri ũcio tarĩ na wĩra ngwamba ndĩmũthome ena hakiri na go ni ndakĩona handũ 100,000 in fact niĩ ndakĩonete mũthuri wakwa tondũ nĩ twakĩhikania na nĩma tondũ Ngai nĩ akiugire nĩ akũhe mũthuri na ndakĩmwĩtĩkĩra rĩ ndakĩonete ngacoka kũrĩ mami ndĩmũhoe mbeca cia kũiga wĩra no Ngai agĩgĩũka tondũ nĩona mũthe ni ndonaga ũrĩa arĩ hakini ranoga wega na tondũ mwena witũ ndakĩonaga nĩ kwarĩ mbũrĩ nĩ ndonete nĩ ngũthi kũhenereria mami koguo na ngĩmuoya rĩ Ngai anjĩkĩrĩte kĩũndũ atĩrĩrĩ we Jacinta rĩ we Jacinta ndũkamake we ũgathi harĩ mamu wanyu wĩra mamu wanyu atĩrĩ nĩ twahikania mami na tondũ ugaga ona inyuĩ maumire thĩna-inĩ rĩ ndũkĩhe 100,000 no rĩu tũtiakinyire ikinya rĩu o mũthuri ũyũ nowe wahũthĩrwo nĩ Ngai na ndarĩ na nona ndarĩ na mawĩra macio nĩ maibarũa o we nowe wahũthĩrwo nĩ Ngai na nowe warĩ na vision ĩno ya Kemuma indo ici ciothe niwe ũbundithĩtie rĩu na niĩ rĩ agĩkora mũtumia ũbatĩrĩtio nĩ wĩra niĩ ndirĩ mũndũ atĩ wa kwĩrwo kĩra ũrute wĩra atĩrĩrĩ no na ndĩraiguĩra atumia angĩ maraokĩrio nĩ athuri ao matarenda wĩra ta imagine ona ciana ta wĩgerekanie mana ũrĩa wĩ mũrwaru Kenyatta nginya mwana ta wĩgerekanie na mũndũ mũrwaru Kenyatta for sure nĩ acererwo nĩ thukuru atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ namba tatuhe namba ya rĩrĩ ya andũ mekwenda gũka nduka-inĩ namba ya nduka-inĩ hena andũ mauga atĩrĩrĩ nĩ 0721 250 846 0721 250 846 yes tasokea rĩngĩ nĩ na goda nyitanani 0721 250 846 na hena ĩngĩ bado 250 846 ithuĩ andũ akũrũ rĩ tũndagũtoroka hora 0 7 2 1 2 5 kĩbũgũ inyanya inya ithathatũ na hena ĩngĩ 0 7 12 8 28
28 896 0712 828 896. Yes. Ego ndirauga atiriri tutikariganirwo ni ka point karia ngunyitite athuri ni matige kurumwo ino mame andu aya ni abata andu aya akirio mahetwo ni Ngai hakiri kinya makinemu kiria nyamu cia githaka na nderirwo koguo mundu uyu ri koguo kindu kia mbere umenye ni ena hakiri nyingi mutumia uyu akorwo ni urathimitwo ni Ngai na mbia ri igira muthuri uyu wira na ndugatinde ukira kinya mwana waku ati ni woraigire ithe wao wira na ndugatinde ugithi kuri atumia reke ngwire atumia ithuire wicio ni ngano ngituthekia nacio na nie Jacinta ndina gwakwa nie na muthuri wakwa tuhuraga mubira turorereirie nguru imwe na ciana ciakwa riu koguo yona atinde ukiuga ni ndaigeire ithe wa Kamau ithuire no turagwika undu tukauga nduri hakiri ndwagirirwo kinya mwana waku amenye wagirirwo kwira baba wanyu ni araigire wira na nigetha ciana cimuhe gitio na with that family yo ni kuma haria itingiarite tondu no me muthuri niwe kiongo na reke ngwira muthuri uyu urathurwo aguka kinyakire mutumia uyu wina mbia miaka itari hanene aguka mukire nawe mutumia nake muthuri uyu thuraga mutumia wake tondu ndari wira wamuonire hana uguo gitakunyi mutumia ucio tamaga no muthambie ona wa mwirorera haria ukariga gukana niwe no soke umwagirithie no muteithie na mutumia uyu nake no aheo kibari ni Ngai arehe otheri muciini waku nyohane to kuona tari threat ni uria kirathimirwo ni Ngai no thore atumia ithuogire ithui turamenya tuhuraga mibira itu turore handu hamwe muthuri na mutumia na ciana sisi wote tunapeleka kwa nguru moja twauga no twende na ithuĩ kugia ng'undu icio cigiagwo ona ni no nyende kuma nyumba ĩyo ya gukomborwo koguo tukiruta wira ona ni ndendaga kuma ona ni ndiendaga mwana wakwa wa mbere ndakurumire koguo na ni njiguaga uria ciana cia andu aya cigikurumaga cigi na mĩithikiri cigitwarithagia koguo ni ona ni ndaugaga gakerire mwathani tukireka ikumire nyumba tondu wa mbere agithira na indo gatanya mutonge twikiragwo njingiri guku tumenyagira nyimbo wa mbere agithira na indo guo riu uguo ona kinyage ni moka in fact aciari akwa moka kuona mwana uyu wa mbere ona twarutaga iteja nigetha twikire tu stool riu ndenda kuga atiriri ni nyendaga tondu Ngai andutite hau thi atumia aya ni meitikire Ngai na atumia makwina chances cia mawira atumia okay abotigere na thirikari tamba wewe yo ekawira kau ona uyu urahura nguo ri tikuga atia kuhura mwaka by the way matiyo thirikari enda mundu retho kumira ni ona maragikuria atiriri maramba mwakoria uko na biashara gani iki ni kiuria kia mbere koguo natikabonyite tucondo guo tuige hau uguo na mabanks macio kana mana na thina ki tariu nie ni hete arume aria matwaraga boda muno ni ona juga tondu ni tunganaga na ingi ni nyumaga nyumba tene nyuma thaa 11 ri wira ndwendaga kiguta kiroko 11 tukirirwo ha ni mandiko mutumia ucio okira tene wa utuku no tutinerwo kiraga thaa cigana twakigira kindu riu ni ngoraga mundu wa boda aikarite handu ngauga riu mutumia uyu amwetereire hwaini athia munegeni handu amurehere gikombe gio curuma etwite oguo na gacuba na kaboyo oguo amurehere thaa imwe gwakinya ngamaiguira tha muno no ndirauga kabocio athuri a boda ni ndimahete gitio tondu ucio ni mundu urona kunene muno tariu boda wene mwe ona ni cirakombanirwo ndiraigua o boda mundu arihaga ciringi 200 o muthenya koguo uyu wene mweri guciare ngiri uraigira ngiri 10 by the way kuna cio I know guciare ngiri ile tidai kana nuthu na tikuga ati no nginya ciare boda iki giciara kinya nisani kana ciare kinya wira wa mutumia koguo atumia ni tuhe athuri gitio na nigetha athuri aitu ri matwitikirie kuruta wira nie ona uguo ndi ndaga kuhe muthuri wakwa na Ngai ni muira ndimuhete gitio kiria kiagirire na atari ndamuhete gitio kiria kiagirire tondu ndi ndamenya ni Ngai wahe muthuri na ndire ndacenjia principle iyo na ndire ndenda gwitongoria nie riu koguo nguga atiriri atumia turathimwo no heo kinya kibari ni Ngai ndukende gukira muthuri ucio tondu riu hau turakirana naho niho turoka tukahingizana na Ngai wene
urenda kinya gukomesha muthuri kinya uramukuma mbere ya ratake na imagine thĩinĩ wa proverb that 110 ikuĩte maũndũ maingĩ atĩ mutumia nĩ ateithagia muthuri wake ateithagia muthuri wake na nĩkĩo rĩu urona kinya athuri aingĩ magi empower atumia ao no nĩ mararega marauga atĩrĩ we ũyũ agũcoka atuĩke threat tondũ nĩ akũngomera anyita tũmirioni twake kĩrĩa aragia no reke ngwĩre that is wrong wenda Ngai athiĩ agĩkũrathimaga ũrĩa kĩongo tareke atuĩke kĩongo na we ngingo tetĩkĩra ũtuĩke ngingo no ũkĩmenya kaĩ ngingo nĩ inagia mũtwe rĩu rĩ ngingo ĩno ĩkũinia mũtwe na njĩra njega at least ya kũmũkeep ĩni ona wona mũthuri rĩmwe taragonderera ũkamwĩra rĩrĩ ihinda rĩa kũgonderera nĩ rĩagũkĩra nĩ tũthiĩ yes kũrĩ andũ aingĩ manjũria atĩrĩrĩ Jacinta rĩu atĩ ũkĩraga tene ĩni niĩ ndarakĩenda gũkinya comfort zone gĩtonga kĩrĩa kĩa Biblia gĩakinyire comfort zone rĩ Ngai akĩrire rehe muoyo wakwa na nĩkĩo ũrona kinya president onake ndarĩ ina comfort zone kinya deputy witũ Rigathi ũraigua kinya arauma atĩ wĩra ũraigua thaĩ mwari office tondũ rĩrĩ wakinya handũ tuwe comfort nake Ngai agũkwĩra rehe muoyo wakwa na ningĩ twĩrute andũ arĩa othe makomete Kenyatta na mathibitarĩ marĩa mangĩ we wĩna maitho merĩ hakiri everything rĩu ũguo andũ othe amba wetherere twĩra tũtũ na ũguo gũthambia nyũmba ciene mũndũ nyonaga kũrĩ kũndũ ona ũrĩhagwo ngiri angĩ marĩhagwo ngiri igĩrĩ angĩ marĩhagwo kinya kũhũra nguo na ngiri igĩrĩ kari thikũ cigana kana nĩ mĩeri igana kũhũra nguo nĩgetha wone capital ũkuona cia kũrĩa all of a sudden wĩna 30,000 ndume hau rĩu gũthambĩria nguo ndume kũrĩ mũndũ kũrĩ handũ mbia icio cireyandĩka na rĩtwa rĩreyandĩka atĩ ndahũrire nguo kũrĩ handũ na niĩ hareyandĩka atĩ Jacinta ndarĩhagwo ngiri 3 o niĩ nĩ ndemenyaga niĩ ũtonga wakwa wothe nĩ wa ngiri ici ithatũ mbere na thutha na ngĩcoka ngĩkĩongererwo igĩrĩ na menya andũ arĩa ndĩroera nyũmba ndĩramoera andũ floor cigana ithatũ floor ithatũ ngoroba ithatũ nyũmba igĩrĩ ndĩramoera ngiri 100 no niĩ marandeha ngiri kinya ndeyũragia kaĩ andũ aya matahutagio nĩ mwathani kaĩ matahutagio at least manjĩrĩo rita nĩ no ndahoire ngĩra mwathani mũthenya ũmwe wa mũthenya ona ni ngetwo randirũ amen na Ngai nĩ mũhingia wa ikĩrĩkanĩro rĩu rĩ kengũre tũthiĩte nĩ 11:40 ngũmakie rĩu rĩ ũgĩũka wamenya nĩroka rĩ nĩ ndamenyaga thĩinĩ waku no mĩandũ ya honoku tũkorwo twĩ mbere mũno hingo ciothe tondũ ona ũtakinyĩte nĩ ũkoragwo ũkĩiguithĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩranjakajakia nĩ kaũndũ karĩa gũkoragwo kũigua atĩ ndũngĩahota kuma gũkũ ũtakinyĩirie andũ kariboti kau kaũndũ kau ngũiguaga ndingĩahota kuma gũkũ rĩ nĩ kau ka atumia meri baribe na nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel 37 atĩ Ezekiel 37 Ezekiel erirwo atĩrĩrĩ thiĩ gĩtuamba-inĩ agĩkora mahĩndĩ momũ biũ momu akirwara thire mahĩndĩ macio akĩrio Ezekiel mahĩndĩ macio no macoke muoyo akiuga Ngai we no yo ngimenya koguo na Ezekiel nonaga maundu mahĩndĩ mena hinya kwĩrũgamia koguo no imani ya Ngai ingĩarutire wĩra na akĩrwo akĩmarathire na Ezekiel akĩrekereria mũgambo wa Ngai na mahĩndĩ marĩa magĩcoka makĩrũgamia makĩgĩa na mĩkiha na nyama ndenda kuga atĩa we mutumia ũyũ ũrĩ thĩ biũ na we nĩ wocio ũroria capital etha o hau hakuhĩ nawe nĩ atĩ ũngĩka wone capital ĩno tondũ ndigũkũ promise atĩ thirikari ndigũkũ promise thirikari atĩ nĩ kũrekereria hii mbia na ihenya no mena tũkorwo na nĩ mũraigua na nĩ ũraigua ndepira tũra ikũmbĩrĩ ũrĩa rĩkĩhana no nĩ njũĩ nĩ gũkĩrekereria thirikari ĩno wĩtĩkie Ngai na ũgĩe na hinya tondũ mũtumia ũkuĩte ngoro ndangĩruta wĩra mũtumia ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro ndangĩruta wĩra na mũtumia ũtarĩ na determination hinya ũrĩa wa kwĩikia drive ya kwĩikia mbere no nginya tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na niho mahĩndĩ maya merwo marathĩrwo macoke muoyo na ni ndĩrarathĩra atumia acio atĩrĩrĩ magie na hinya ũriganĩrwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩothe wanekwo ĩyo nĩ Isaia 65:17 ũriganĩrwo nĩ marĩa twĩrĩragwo forget about the past
ati ningumwikira undu mweru nigukumbwo thi njeru na iguru rieru na gutikagia na kiriro ringi uriganirwo mahiurania maria mutumia wana hiurio gukwamithio wana kwamithio uriganirwo kinya na moguta maria wanagia namo riu warahuke wiribaribe woe ikinya utungatire Ngai ukirutaga wira na mutumia nduri hindi ugatetia Ngai na ndukauga kai Ngai uyu tutungatagira hana atia tondu Ngai ni ekirite hakiri atumia twina potential nene muno tunginyitanira athuri aitu mawira-ini tariu nie nyona muthuri wakwa he mawira arutaga nie itangihota gwika biacara-ini tungithi tunyitanire oguo na twitikire ati turi ateithia athuri aya ri na twitikire turi ngingo na tumatie ri ona ithui oguo mutumia wa president nyonaga akinyitirira president muthuri wake nikio muthuri ucio akinyite level iyo na mutumia wa deputy ni aranyitirira deputy na nikio athuri acio rona mena thayu tondu thayu umite haria mucini koguo ni naithu atumia ri twitikire gutia athuri aya na athuri no matu empowerment ya mbere yumaga he Ngai ya keri ni muthuri waku ucio niwe ungikuigira wira na niwe ungigutara na gutware kunene muno no we wambiriria ati kumurumaga onako ni aranywa njohi wambiriria kumurumaga nikio muthuri uyo okaga thaa 7 no ukiambiriria ukimwereria tumiario twega ri ugikwihota kumwirangania jigira wira na umenya athuri aitu mendete turute wira although gukirikana mpaka nini gatakiendaga tondu riu maybe atumia acio ni aganu na wacio ndimeraga atumia wenyite wenyitie tondu riu mutumia ari kugia ciana ri riu waganu uyu ungi uragira waki mwana uyu arakuhenyukia ta ngari miaka 10 ni uguo ithiaga mwana riu ni arikia form 4 agakwira ninataka kazi na ndarenda kumenya kana we ndwarutire tisiunirizie kwa marafiki wako ndarenda kumenya ni kuona yule rafiki yako kona kazi iko gori watumie ngimera atiriri tugie na hinya twirugamie ta mahindi maria na mutumia ni kwihe hinya twihe hinya ta ngongo ni uria iragwo ona mai aitiririo mai thia mwatuka-ini kiugaga ndirakua twiyumiririe na tugie na kirigiriro na tugie na kindu gitagwo determination ni kuga atiriri tondu na no Biblia yugite ati ona mundu muthingu na ngigwo maita 7 ni okiraga koguo ni drive area gwiraga I must make it kana ndambirie mawira makigwa uyu ni urafaulu na tugicoke tukinyitirire wira wa Ngai tukirute gicunje gia 10 nigetha nake Ngai agikurora na ritho ria tha ya covid ya kinya wira ugakinyitirira na to covid ni maundu maingi gicunje gia 10 ni Ngai ucio ni watho na wa biacara ucio ni watho wa biacara yes ni ari kuhingagira mahoro koguo nduritindaga ati o mwana ni arwarire maundu maingi macio riu ni protection ya biacara na ukimihura kana kena goro na andu magitikira guyukira tene turute mawira tondu naguo toro no guta ndutwaranaga na wira na atumia ni tuguthii hanene thiini wa mwathani. Thank you so much ntwakena muno no ko tukihamwe nawe na ntondu wa kahinda kawa tunengera gaguka gutwaririria turirikane kambuni etagwo atia na wewe witagwo atia kamwira ndi mathomire namba ya kuria megukinyira kambuni itu etagwo Kemuma Engineering System kana Prosec Technical Limited twi haria Nyandarua House second floor room 204 along Kamae Road na junction ine ya kiria Gabironi Road na Kamae Road off Ruthuri Avenue wauma Ruthuri ukuingira Kamae na no haha enyitanire na Gabironi hau twina nduka emwe iretwo kiria Nyandarua second floor 204 o haha macemanirio ma Kamae na Gabironi ri hakuhi na mukawa iretwo Sagiret ri twina nduka itagwo Kema Pwani Guest House o ya mbere hau na ku haria Kasarani Mweki Road haria opposite Kasarani Police Station twina duka ya Kemuma Prosec hau iriganitie na Family Bank duka ya mbere we borithi uguo ngethanire nayo ni thaka muno by the way na atumia twitikire kuruta wira ithui no tutuike managers ama wira mathuri aitu niguo na kanona kwina single mothers onao mutumia arute wira ehote tutigetikire kweyendia we ukwenda ukinyira Kemuma Prosec urafatara undu muhuthu namba ya thimu ni 0712 82 88 96 kifugo mugwanja imwe igire inyanya igire inyanya inyanya kenda ithathatu kana 0721 25 08
46 niyo kifugo mugwanja igire imwe igire ithano kifugo inyanya inya ithathatũ tuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa wendo ũcio wanyu mũingĩ na nĩguo mũcerero nani nĩnjũke ndĩkĩonete maũndũ marĩa mũkĩrutaga kũu ũguo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtindĩkana ithuothe ndũkĩenda kwahĩri athikĩrĩria no kĩmerero wacoka rĩngĩ athikĩrĩria itũ wa Mũthingi TV kengũre andũ mamakirie tarĩu haha rĩ he mũndũ wĩtagwo Msovi G nĩ mũini ainĩte rwĩmbo rũthaka mũno arauga reke ngwe rwĩmbo tondũ ndĩ na rwĩmbo rũngĩ nĩkĩo ndĩrenda kũruta nũna nguo ĩyo nũna nguo ndĩrona hau ngwenda ũkanamenya bundi nĩ ũrĩkũ na niĩ rĩ mwana witũ woka rĩ nĩngakuonia kũrĩa ũgagĩthiĩ mũndũ ũngĩ wĩtwo ti Evangelist Ann Isaac ekũrĩgwo mwena wa Qatar na nĩ kuo rĩu World Cup ĩragĩthakĩrwo ũyũ nake atwaithagia mũgithi ta imagine I salute that lady mũno yes nĩ arathomithia no kũigua na ng'ũndũ ciake na igwe kinyareka ni apartment athomithĩtie brother ciake ciothe na mũriũ ni rĩu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũkũigua na apartment yes hena ũngĩ ũgwĩtwo ti Ann Odera arauga nĩma na ũngeithĩria mũgeni ũcio na reke ngwĩre point ĩyo yake ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ njega mũno ũnake tumaga iti that's good rĩu tarora mieke ya mawĩra atumaga iti I salute you hena ũngĩ nake etagwo Hadasa wa Irimũ nĩ mũini no ũndũ wa kũmakania ũngĩthiĩ haha he kĩng'ero gĩkoragwo kĩna haha njui gĩtagwo atĩa gĩkoragwo na haha Gĩkũyũ mathĩnjaga ng'ombe mũtumia imagine ũyũ wa gũthara ng'ombe kĩbũi ĩgathiĩthiĩte na nĩ mũtumia no wĩra na akinya rwĩmbo-inĩ akainĩra Ngai akaina nĩwona rĩu njugire ũhoro wa ũgĩ akinya rwĩmbo-inĩ ara balance maũndũ na ndũkaigua kĩruma Ngai na ndagianaga na andũ na ndũkaigua kĩruma Ngai kĩndũ kĩa very important ndũkaigua kiuga atĩ Ngai ũyũ watũhonokirie thĩ ohana no mekwaga wĩra nĩ kũratũma kinya tũtetie Ngai na tũkonaga ta tũrehire thĩ na mahĩtia na kũmena kinya hunjia wona mũhunjia kĩheo gĩcunjĩ gĩa 10 nayo ũrenda gũgĩkinyĩra oi harĩa nawe Oi Ngai mwathani ateithia hunjia itũ no gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũtware nyũmba-inĩ ya Ngai haiya Kemuma rũgamĩtio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kinya wĩra wa Ngai wow mũndũ ũngĩ gwĩtwo ti Wanji kũmiria mwarauga no tũthiĩte wega mũno NK rathimũ mũno makĩria asante Caroline akiuga he NK ũmũthĩ nĩ matua ũtũtuĩrĩire kanda ĩngĩ gwĩtwo ti Jesse Fine Line Gĩthũngũri ũyũ nake ngwĩciria endagia nguo tondũ ndona rĩu hena andũ ndona ndĩronete rĩngĩ endagia nguo ngoro ndĩrahĩte kũrĩa nguo mwena wa Gĩthũngũri ũcio nĩ wĩra mwega mũndũ gwĩtwo ti Pius Mwangi arauga atĩ watching from Kenyatta Farm thank you Jane Jesh mwena wa Gĩkũyũ nake nĩ kuo endani sana mũndũ gwĩtwo ti Ann Duo keep up the good job NK no geithie madam ũcio mũno no mwĩre nĩ tiki of course ndamenya tiki rokira ku mwena wa thĩko ũcio nĩguo arakiuga twakiuga nĩ ngatho tondũ wa wendo ũcio wanyu mũingĩ mũno makĩria inyuothe mũndũ gwĩtwo ti Clara Gosho mũndũ gwĩtwo ti Soso wa Twana Asunta Nesh mũndũ gwĩtwo ti Thuo wa Cege inyuothe nĩ ndathi na mbere na ũkĩmuona ndĩkĩmwe nĩ ngatho ndĩ wa Macharia onake akĩrĩ gũkũ ũguo nĩguo arakiuga rĩu rĩ ndũkĩenda kwaheri ni ndauga ni thengio ni show njega muno tondu show urakigwe mundu ni aragitheka ri yiti show njega koguo ni ndiracokeria Ngai ngatho ngacokeria NK Jiri ni kana ni Jiri okay ngacokeria NK Jiri ngatho ni undu wa kunjita guku kwa Mũthingi TV na thikiriria itu ni mwangenia muno ni gututhikiriria na ku participate na mieke ya atumia ya mawira ni ingi ni mingi na rume metikire kuruta wira na atumia aria mena mbia igira muthuri ucio wira tondu ni hakiri theri na ithu atumia aria turatinda tugiukirio turute wira tiga mutuo ucio ni muronire covid uria ratubundithirie mawaka nene gitonga kinene kuma president kinya karia kanini ati kinya kwigira muthithu kugia tug'undu ni kindu kia bata inyuĩ tatigai itherũ tokirai murute wira athuri ni maigua uru muno mukimareti down muthuri na mamilioni kana na ngiri 100 na muthuri ni mutumia ni aregire kuruta wira na kuria ta imagine kuria angi maragirio ni athuri yao nigetha athuri mauga atiriri ati ni maretigira atumia ao matuike threat na ni maretigira
ati ndagathio endu na riu ithuĩ twahuthira maundu macio tuticoke tu haria mandiko-ini we are helpers na mwathani aiko Ngai mwenyewe agitumba ugire ni turute wira ri maundu ma mangi mangoma twareherwo guo niguo yo turaikirio ri turenderi na ningi ni twinyitite yes ona twaheo mbeca cigana atia ithuĩ no tuku respect athuri aitu niguo wow thank you na ithu tukiwe Ngai akurathime na gwike wega ni undu wa gwitikira mwito witu na gukana gufundithia andu aitu guku mundu witu ti Humphrey Kamam rogo na ewe ku sana ndikiwe ni ngatho riu kira tugwika no tukumenya ringi tugiuka ringi tugithio na mbere na horo wigie Kemuma Prosec tubangane ringi na inyuothe ri muri akirathimo otogo mwe ndakimwe namba yake ya thimu kana nduka in case ni ukwenda ukinyira kindu kuma kuriyo kana kumenya ndo kuma kuriyo be assured tutiraria no horo wa muruti wa wira haha turaria na mwene kambuni koguo ni mundu guthie kire ukwirira kiu nikio kiagirire 0712 82 88 96 kifogo mugwanja imwe igire inyanya igire inyanya inyanya kenda ithathatu kana 0721 25 08 46 0721 25 08 46 iyo niyo namba ya Kemuma Prosec ndikimwene ngatho nturacokereria na Evangelist Joyfrey Nyoro thutha wa kahinda gatakire kuraihu thutha wa break ino Odamaki esekia euba ikonia Kederia macho